Iyo. Kegonyite ugeni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kibiti wa gitau umuthi ndiri mutha thiini wa kaunti ya Nyandarua handu hegwitwo Onjororo. Muthenya umuthi ni ndikite gukorwo ndi muci uyu twitaga Kenbet guku twiragio uhoro wigie strawberry na undu mwe wa kugegania ni ati ni undu andu othe mandikite ndumiriri cia congratulations ni gukorwo Kenbet makoretwo nio ari arimi aria marakoretwo mekite wega muno mwena wa Nyandarua uhoro wigie urimi thiini wa bururi witu Kenya. Mr and Mrs Kiarie ndiakwira atiriri matigwa gwite maugite haria mari ni kwenderea marenderea nake Ngai akenderea gukorwo akimarathima ni undu wa mana mangi maingi reka tunyitanire nao tumenye ndeto ye kihana twaririe we jambo he uhoro wa daddy ne biyo wereke ngutware pole Kwa biyo kebiti muriega turiega muno turiga-ini riria twari guku no gucenjetie gucenjia indo no gucenjetie muno na kwagirite muno mugire okuo wega turi okuo wega niguo atiriri muruthi ndia utigire guku no kirathimo kia Ngai ani wari cabbage ciari handu cabbage riu ciothe ni twaninire tugikira strawberry guothe riu guku guothe mugunda wothe ni strawberry theri gutire kindu kingi guku twikirite no strawberry peke yake guciria undu wa mbere uria tukwenda kwamba kumenya ni hihi Kenbet nike mundu urakimiona riria mbere ahote kumenya Kenbet ni ya Kenbet ni andu eri ni maritwa meri magatwika rimwe hena Keni na hena Bethi sasa tukaiita Kenbet. Safari yanyu yambiriria atia? Twambiririe na urimi wa mboga na karati na waru. Tukisoma tukiuma urimi cine wa mboga na karati na waru tukiingira urimi ingi wa snow peas. Tugicoka tukiuma snow peas tukiingira riu urimi wa strawberry. Niki giatumire muge ithu tukurima strawberry na tutikurima kindu kingi? Kemiti twacereirwo ni muthuri baumite ona Ivasha agioka agitucerera guku agitukora tukihe snow peas mai na muthuri ucio wakwa na riria tukorire agituthekerera muno agitwira riu inyuina niguo nyonaga mwikiwe ori kai mutangitigana na urimi to uyu mwambiririe kurima strawberry tukimurio nacio strawberry ni ndu agitwira strawberry ni tunda riho ringi ria githungu na ni ndare tukimuria ndare iriku agitwira ni ndare ingi no icio ri no muhandire mwe gurufu mutingiheo mwe individual no muhaka mukorwo mwe gurufu nigetha muheo mugiragirwo ni twarira gikundi twari nakio ng'ombe sungura kuku twanyitanite andu itura riri tukarithagia nguku na thungura na ng'ombe riu tukigithio twagitire ng'ocuku na riu twacamania guku gwitu riu riria twaiguire hari undu ungi ungiuka tungiteithika ri tugikorwo twina bahati tondu muthuri wakwa niwe wari chairman thiini wa gikundi kiu tukiona riria tugucamania ni tugwita andu aya tumere uhoro uyu twaigua mweru tuigue kana ni megwitikira undu uyu koguo riria twamerire ni tuonire ni mage na interest na undu ucio na tukihurira muthuri uria thimu tukimwira andu aya ni metikira na maugana no mahande nake muthuri ucio akiuma uri muru agioka nginya guku na agioka agitukora twi gikundi kiu kia ng'ocuku na agituthomithia atuthomithia ni aturirie kana ni kuri na ikundi ingi citura riri ritu nigetha tunyitane turi andu aingi nigetha magatugiragira mari andu aingi muno na ni twetire ikundi ingi bado ndingi tugicamania nacio guku gwitu na ikundi cigigithomithio na magitikira no riu ri ni macokire makiuga atiriri aya ikundi cingi cianja inyu ng'ocuku tondu ni inyu muma na mwito uyu ri no mwambe muhande twambe tuone then na ithu tucoke tumume thutha ku gikundi gitu ni ithu tuoire undu ucio na ni tukuhanda gwitwika atiriri no ungituhe handu tukomererie mbegu ici citu nigetha tugacoka tugayane ci nyingi muthuri ucio wakwa ndi fasta muno akiuga atiriri nie ni ngumuhe niguo turehire mugunda na agioka agituonia tugigithondeka muthenya kana giathi tukigiana giathi riria tugucamania andu a ngurufu nigetha tu prepare mugunda ucio nigetha tuke tuhande matunda macio na riria twathondekire na tukiuga tugathie muthenya wa Tuesday tukirana o mundu wothe thaa 2 agakorwo akinyite guku tugikira thaa 2 thaa 3 nginya thaa 4 tukiona gutiri mundu ona omwe wa gikundi uroka guku koguo twambindirwo tuoye andu aitware twarutaga nao wira guku tukimatwara hau tukianjia kuonio tuku prepare bed na tukirikia ku prepare bed muthuri ucio agitwira atiriri riu tondu matinoka ri ni mukumahurira thimu nigetha muthenya wa Thursday wa gukihanda ri ni magakiremwo ni guka tugikimera niguo tugeka uguo niguo twekire tukihurira andu othe thimu makiuga muthenya ucio no muhaka tugoka kwi Wednesday muthuri ucio akihurira ainuka akihurira thimu akijira ndeciria atiriri mama kiarie ngutumire murigo gukena niukiria urare ku nigetha rucio ngoka ndi muhuthu ndoka no guka tuka tuhandite uguo niguo ekire ngigira murigo na ngioka ngiga muthuri ucio ni andu aria mathaa thaa 2 ikikinya
ari o guku aumite ori muru tugikara tha igire tha ithatu na nuthu igikinya riria tuoire thimu kuhurira andu gutiri mundu ona omwe woire thimu andu acio othe ni mahoretie thimu mundu uyu thutha wa kuma uri muru na nioka na andu ni mareka kuhanda ri ni gucoka cokire nacio ingi kana ni nyui ni mwayukirie na mukiuga reke tucihanda tondu ni okire na mbegu ndari hindi ari cokia mbegu agitura ni agugitutigira mbegu na ithio tukimurihe uguo niguo twekire bado twarutire andu aria itu twarutaga nao wira tukimarehe guku tukimarehe haria tukionio ni muthuri ucio kuhanda strawberry na tukihanda na muthuri agicoka kwao na agithii uguo ni mathina mariku mwakorirwo mwakimugomera thutha wa kwambiriria urimi wa strawberry andu matio strawberry ni ndu andu moi ni ndare cia kawaida koguo kuiguithia mundu uyu no mwire ni ki giki na amenya nigetha agure hari wira wakoraga andu angi ni megukugurira na angi matigukugurira kindu kia mbere strawberry ni yendetwo ni nyoni muno koguo no muhaka ungi akorirwo wina mundu urahe wira atinde guku guothe agithiururuka nigetha ikare akiroga nyoni tondu nyoni yukaga igacario iria njeru igatheca na ndininaga igatigania uguo riu ugakora ni ithecangitwo nyingi we na meciria maku ugiuka kugetha ugakora matunda maingi muno ni mathukangitio namba igiri strawberry ni yendete mai muno tutiari na mai koguo twakoragwo na thina muno kwanza hindi ya riũa kwara riũa mai magathira ugakora mimera itu ni roma urimi wa strawberry mwambiriirie handu haigana atia na thaa ici raria mukinyite ha twambiriirie na 15 by 15 hau niho twareheirwo mbegu icio ni muthuri ucio niho twambiriirie naho no riria ciathire cigitherema ciani na mieri 6 ri ni itheremaga ikanenehia gitina toguo urona gitina giki kibiti kiigana koguo ni ithathauragwo ugaciruta ugithi ugitambagia uguo niguo twambiriirie tugicitambagia thaa ici guku turi twina eka 3 na nuthu na ni turi na mugunda ungi turagurire hare nuthu eka na bado nayo no tumihandite koguo strawberry ndukugura mbegu ta mbembe ore mundu aguraga mbembe ugacoka nduka wagura strawberry no ugure variety ĩrĩa njega ugutura yani ugutura umikuragia ithiaga na mbere no ria ramenyera handu niguo thiaga igiukaga wega tutaririe ni variety iri kumukoretwo mukirima ithio twambaririe na variety ya Chandra na no tuturaga nayo na ndathikiririe nginya bururi mugima nginya na nja ya bururi ri ni maugaga Chandra ni variety iri njega muno na ni ma tondu ona yathie kuria thoko-ini ri ni ukoraga ni rahota guikara ina shelf life ya guikaikara ukira matunda maria mangi turacamania na kuu thoko tutaririe strawberry yagirwo kurimirwo na njira iri strawberry irimagirwo na moko ni kuri mahuti makoragwo meguku thi miti iria twarikia gutua matunda macio ri ni tigagwo hau iyo niyo turutaga ni kuri mahuti mangi rira maria makurite mbere ma yellow na mangi makoragwo mena mandwa macio mothe ni tweheragia reke tuge ni tugiagwo ni ria guku tutekirite iratathi tondu guku twikirite thumu muingi muno tugacoka tugekira nyeki riu ria ni riumaga na hinya muingi muno riu wira witu ni gutura tukomecaga ria riu nigetha ritigatorie strawberry kana kurira strawberry irio nyeki ni ndirona haha muigireire niyo twitaga mulching hihi nyeki riria ihori ndikwanjiriria gukurekereria tugunyu turia tukwanjia gutheca matunda kana turenge itunda riri riria rirakura nyeki ino riria twamitua kuria twamitua ri tutama bakumirehe mugunda ri twambaga kumiharagania ikamba ikoma nigetha angikorwo kuria turamirutite irari na tutambi kana kindu giothe ri ikoragwo iteire haria koguo tumioyaga yarikia kuniera inyumu tugoka tukamitandika na ndikoragwo na maundu maingi iratathi ni rikoragwo ririega gukira nyeki tondu riria wara iratathi gutire ria rikamera rikauma nathi tondu ni rirakomecwo ni iratathi riria koguo riu wewe wira uria rikoragwo naguo no haria gitina-ini o kweheria tu mahuti mau marathuka na miti yo tuite no riu haha ri tondu hothe ni harona mai hothe ri na hothe ni haria nyeki ri ni haumaga ria riu koguo haria ugakora wira wa haria ri ni urahutha ningi ni turaraga undu ungi thiria turenda kuongerera thumu ri iratathi riria ndungiamba kuria mbura no nyeki ino ri uguka wikire thumu waku iguru wa nyeki ino kana weherie nyeki kuringana na uria ukwenda ukona riria wina nyeki ni uranoria mugunda muno gukira riria wi iratathi-ini koguo na production ya iratathi-ini ni he hindi ikinyaga igahitukwo ni ya nyeki strawberry hindi ria urahanda kimiti ri mundu ambaga akamikira thumu muingi thumu ucio ni ukoragwo uthimeirwo ati thumu ucio ukinina mieri 5 ni ugukorwo umiteithietie kuigana riu kuma mieri 5 ri niho tukaga tugoka tukeheria nyeki yothe tukahutira mahuti mothe maya maroka kunyitana nigetha tugie na space ya gwikira thumu na tuthiaga tukagura thumu muheu muhinyu wega nigetha ndugoke kurehe wadudu kuma na kuja koguo tukaga na thumu ucio tweheretie nyeki ino yothe i haha tugoka twikirite gitina-ini tukarigiceria na tutikuhagiriria miri-ini tondu thumu ungikuhiriria strawberry no kumayo magehanaga tehuritwo dawa ya ria koguo tugeragia kuiga guku kando tugacoka tukoha tutheci tuthondekete tunini uguo tutangihota gukinyira miri iria ina thi tondu muri wa strawberry nduthiaga na thi uspreadaga haha ugu iguru koguo kirutira wira no muhaka ukorwo wi makini sana nigetha ndukae gutua miri iyo mumera waku ucoke na thutha drips icio urona ri ni hindi turahotire gwikira tuturite turimite na kindu twitaga hose pipe
na he kinyamu giki kia watering can gikoragwo haha mbere rĩrĩa mũndũ agũra watering can kiu nikio tukaga tukoha harĩa mbere he hose pipe witu ugokohete mai wega mumera waku nyuaga mai wega muno na gutire mundu ungimenya ona uria heaga mai maku koguo drip ici urona ni hindi turahotire guciikira tuturite tuhete uguo na mumera uthakaraga na ugakorwo na wi mwega makiri kindu kia mbere kiria nyonete gi challenges thiini wa strawberry ri na gitagwo drips ni kanyamu gokaga gakehitha guku kimiti mahua-ini na riria kehitha mahua-ini kanyuagira strawberry mai kamenyini na strawberry yo no kuhohaga no ni tukimihuraga dawa na igakihera igathira na tiriri ndirona ugayanitie mugunda na tari paddocks kona tari blocks tutaririo ugayanitio uguo nigetha umenye handu production yayo ri irathiete tondu ngirema mugunda kijumura ri ndungimenya uria urathie na mbere no riria wagania na blocks ri ugathie ugithondekaga mugunda waku na blocks ri ni uguthie ukimenyaga atiriri haha ri ndekirire thumu uigana ona igikona haha ri ndekirire nyeki igikona nikio urona tuthiite tugayanitio uguo nigetha tuone atiriri utiganu wa kugania blocks icio ri na uria ngumitungata ri nikingirehe